Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Disemba mweri 2, turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja, ni twaurega, ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twana igĩrĩrwo igenya itura rĩrĩ nĩ twetigithũkania narĩo, na itura rĩrĩ ũtũthikĩrĩrie, tũrekie tũhunjie Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na rĩu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya maya. Nairobi yothe, tondũ twĩ thĩinĩ wa itura rĩa Nairobi, Ngai tũnengere ũtonga wa Nairobi, twĩhokere ũtonga wa Nairobi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Irĩro kĩao kĩngĩrwo gũkinyĩrĩra Ngai witũ, mũcayo wao ũngĩrwo gũkinyĩrĩra, maithori mao mangĩrwo gũkinyĩrĩra, nĩ tondũ ũrĩ tha. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Kĩrĩa kĩrenda gũthatio thĩinĩ waku ndikũreka gĩthate, onawe kĩrĩa kĩingĩtio thĩinĩ waku ndĩna hinya wa gũkĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩna hinya wa gũkuohora, ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Komongo. Twagũtĩa na twakũgoca, twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Watũma Isiraeli Misiri, onokorwo nĩ matwĩkire ngombo, Ngai witũ watũmire megwatĩre matũra marĩa mega. Wĩ mũnyite ũgeni ũke na mũrata, nake mũrata oke na mũrata, tucemanie na guoko kwa Ngai. Rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ kũhorera wanahorera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ gũtweterera wanatweterera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ Ngai witũ nĩ ndagũthathaiya mũno, nĩ tondũ nowe wanatũkirĩrĩria, ũkirĩrĩrio ũtahana wa mũndũ. Tucokie ngatho nĩ amu ona gũkinyia ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ guoko kwa Jehova. No rĩu Ngai nĩ akũhonokia, na Ngai nĩ akũgarũra, Ngai nĩ akũhe hinya mwerũ, noguo nĩguo gũtoranĩrio. Thũ ciakora tũkĩina rwĩmbo ruotoria, no ruo ikũina nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ gatano ka mweri 2 mweri wa Gatumu nĩguo Disemba.
inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watia imata wamanyu Shiake nesiotawa na totika etivyo ona mogwati magioka daga torekereria watia imata wamanyu Siago toria doshito toadekano toradimo toaga kogiana gaja watia imata wamanyu morena wedo monesha watia imata wamanyu morena wedo
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
Ngai maiguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Inoni Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno arokurathima na gwike maundu mega motugi wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai njitagwo Bishop John Githiri na ndi haha njikaritio ni wega no tugi wa Ngai na thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai uria wanjitire ngakena ni kumenya guku thi ndikuo gwa kahinda kanini gitini giki njikarire ni gwa kahinda kanini tondu na matuku 90 kana 100 ni mathaa manyinyi muno maitho-ini ma Ngai Ngai witu amurathime na mwike wega wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na wiho nigetha tunyitanire hamwe nawe tondu nawe ni kwihokerwo wihokeirwo wira uyu ni Ngai ona ni kwihokerwo ndihokeirwo utungata uyu ni Mwathani na Ngai witu agetikira ageka wega agatunyitithania na akatunyitithania ta mundu na mwari wa nyina ta mundu na muru wa nyina nigetha tunyitirire wira uria Kristo wa Ngai atuhete mirino ni nogaga mirino ni kaga maundu maingi me magigi no ni tondu wa gutongorio ni kiugo kia Ngai Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni atutheragia na agatwamura wi karibu sana aria mari thiini wa Eldoret aria mari thiini wa Naikuru aria mari thiini wa Nairobi region na utukandirwo na Eldoret kwina tumathina uguo ni tuo turarutirwo wira nigetha tumenye niki kiuru Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na waria turi thiini wa online mwana wa Facebook na mwana wa YouTube aria mari guku bururi-ini wa Kenya ona aria mari thiini wa mabururi ma nanja Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na amutoranirie maundu-ini mothe mwi karibu sana ni tondu wa utugi no nene wa Ngai o kugu ri bururi-ini ucio ri kuu nikuo kurathimirwo na nikuo hinya waku ri nikuo uhotani waku ri na nikuo kiama giaku gikuonekanira breakthrough yaku ya maundu maingi ikuonekanira kuu uragoca Ngai wikuo Mwathani arogocwo muno Ngai witu amurathime ndungata na ngombo cia wira wa Ngai na Ngai witu amuikarie na amutuge na amumenyerere ni tukunyitanira ni tuguthi na mbere na guthoma maundu maitu maria Ngai witu egutwihokera kugerera roho-ini wake mutheru tondu roho wa Ngai niwe utuheaga roho wa umenyo nake roho wa Ngai agiraga uhoro meciria-ini ma Ngai mutura muoyo akamenya uria Ngai witu arenda nake agatuguriria Ngai witu ni mwihokeku rekei tuhoe Ngai nigetha tuhe kiambiriria kiega na tuhe utungata mwega uria umanite na kuriwe kei tucokie ngatho ni twakwinyihiria muno Ngai witu na twagucokeria ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi ni thengio ni tondu no wambaniriria na ithui na Ngai kigongona kia matu-ini ni utwaranite hamwe na ithui tweiga moko-ini maku hwaini wa muthenya wa umuthi tugigucokeria ngatho ni wiki werikitie guthira utungata-ini wa mahoya ma hwaini ni ukoretwo hamwe na ithui ona hinya waku ugakorwo wi muingi ni tuonete utorania waku na ni tuonete onene waku na ni tuonete kiugo giaku gitongoria maundu-ini mothe twacokia ngatho ni gutwihokera utungata ungi wa mahoya ma hwaini ni tondu kiumia githiru ni githiru na ni waritie na ithui no geka maundu manene na riu ningi ni twambiriria mahoya ma hwaini muthenya wa umuthi itikira tu gutwarana hamwe na ithui kiumia giki itikira guturuta ni tondu wi Ngai itikira gutuhotanira ni tondu ni uri hinya itikira guturirikana ni tondu ni uri hoti ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno we wi Ngai hamwe na ithui na wi Ngai hinya witu we ni we Ngai mwihoko witu kiugo giaku gutiri hindi gigucenjia kana kigaruruke kiugo giaku ni kiega na ni kiugi
Ngai wakwa mwathani wakwa nikio twiririirie gukimenya muno na nikio twiririirie gugitaukwo muno. Tweiga moko-ini maku twakuria utuhe kiambiriria kiega ona kirikiro kiega. Na riri muthamaki wa thamaki nitwetereire kuigua kuma kuri we, nitwetereire kuohorwo niwe, na nitwetereire irathimo ciaku. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwehoka o thakame
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno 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 na amwike wega na tuture twitigirite Ngai na twinyihiirie Ngai na tumenyete guku thi twikuo gwa kahinda kanini no mathaa na matuku na miaka iria twikuo reke itugocithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ni nyimbo njega no Pastor Monica na no Reverend Lecho twihoke thakame ya Jesu Kristo na tukorwo Ngai witu tweterere atuhotanire tondu ithuĩ twageria tutirahota. Bwana asifiwe sana. Na nitumwendete muno muno ni tondu wa Mwathani na wega wa Ngai umuigane o mundu ari haria ari wega wa Ngai umuigane na thayo wa Ngai ugutongorie maundu-ini mothe na kiugo kia Ngai gikuhingurire njira cia mithemba yothe iria wonaga ta ihingitwo ni andu, iria wonaga ta ihingitwo ni ago na araguri, iria wonaga ta ihingitwo ni arata, iria wonaga ta ihingitwo ni kihumo giaku. Kiugo giki kia Ngai ni gigukuhingurira maundu mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni ndimwendete na wendo wa Mwathani na ningenaga ni inyuo na ndamwiciria ndiri o nyiki no thekaga. Rucini ndinahota kuingira ni ngomire na ndimwiraga tukaragia ma tondu nduri kundu ukurorio ni mundu na nduri mundu ugukuria na kai ni ngwititwo ni kamami wega na ndaigua ni ndetwo na mathaa ni makinya ni ndinamenya turumire ku na ndakoma pio ngiukira ri ni thaa 11 tigetie na ndakigoca Ngai muno na ndera Ngai ni thengio ni tondu ona wa kuhotithia gukoma tondu ni kuri andu mena ruo makienda kugaruruka mwena uyu no magarurirwo na Ngai ni mwihokeku no nimenyaga Ngai ndarekaga ngome oro uguo na Ngai witu ndarekaga ngome atari no horo kana na ndumiriri. Mwathani arogocwo kuri o urutani uria ukoragwo ho na kuri o undu uria Ngai witu akoragwo akienda kurekereria na ni ngocaga Ngai muno ni tondu niwe ubangaga maundu ona korwo ira ni kuratindite na mathina ma internet ki maundu maingi ni ngomire umuthi kiroko na riu nagithi mutie kinjohera andu a Ngai nigetha tuhote guthii na mbere tondu ndurona kindu kiuru ta wetereire mundu agacoka agagutiria undu ucio ti mwega na kwi hindi twathomithagia andu kanitha-ini tukamera angikorwo tukurikanire nawe tutungane kanitha-ini thaa 3 muraika uria tukuneaga mabataro maitu akinyaga thaa 3 uguo ungicererwo uthukanagia maundu nginya maku nikio twiraga andu mukinye thaa 4 exactly mukinye thaa 3 exactly no ndu cio koragwo wi mwega muno. Riu ni umuthi ndagikomera na ndacoka ndakigoca Ngai ni tondu wa maundu macio na ono kaigua ni uhurukite no kaigua ni wa uhuruka hanini na ningenaga ni Ngai tondu uhoro wa kugomithania nyumba ino ya Jakubu Ngai witu amigomithanagia hena gitumi na tondu ndanatugomithania kiroko na ni atugomithania umuthi hena thaa ici hena gitumi ndiguaga ngikena itekuroka no ni njiguaga ngikena angikorwo ni gitumi kia Ngai
no mukire kiriko na mundu mutungane thaa 10 ri acoke acererwo ri no na mundu ni akiguaga mundu ucio tatari mundu wama. Bwana asifiwe sana. No naguo tungata uyu tondu ni tukuhunjia uria roho wa Ngai atuteithetie, ni tukuhunjia miaka mingi ona le turi kwa tutari kuo no turi hunjia tondu horo uyu wi riera-ini. Mwathani arogocwo muno na Ngai witu ni mutugi. Nie kamami nige kunjitite na gakahaririria nginya na thuti we no Ngai witu no mutugi. Bwana asifiwe sana. Ndingirugamia kigongona kia maheni ndimwire atiriri anga ni interneti ihi ni ni interneti yako irengekire ndakoma kandi kuingiha ingihire na ndakoma na ndokira ngitheka ni njukagira ngitheka ingimenya ni kwahitana handu no ingimenya mwena uria ungi ni mwega njukagira ngenete ona ndatinda na gikeno muno ona ndinaririkana undu ungi no gukena ndatinda ndi mukenu. Bwana asifiwe sana. Ni wega kwaria ma tondu nduri mundu gukuria na ti wega kuhanda kigongona kia maheni. Ni wega kuga ni gukoma ngomire tondu inyo na inyo muri andu ithu na ito guceragirwo ugoko tengerete uhumite. Bwana asifiwe sana. Ona ni no njeraga nyenda kumuonia ati turi andu ithuothe na tigani tha cia Ngai reke inde mwire mweka wega ni kunjohera tigani tha cia Ngai ai Mwathani arogocwo ona haturi tutingiri no ni tha na hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo ni internet ya overdose kaito ni mutugi. Undu ucio ungi ni tukenete muno ni inyue. Friday ni twatindire na inyue kuria kanitha-ini witu wa Kawangware na tugicokia ngatho muno ni tondu wa andu aria othe moimirire, andu aria othe mokire na andu aria othe mokire tugithoma hamwe, tugitungata hamwe, tukihoya Ngai hamwe na ningenete ni riboti iria nyitete cia kuma hindi Friday nginya riu na ngera Ngai ni thengio. Ingi ona ndingitinda ngiaria tondu nikio ngwiciria muru wa ithe witu Paulo igaga ati ona ko no nditiire ni tondu wa Mwathani. Nie ingiona andu a Ngai ni mohorwo na andu a Ngai ni mataukwo ni kiugo kia Ngai kiu gikoragwo kiri gikeno giakwa. Ngai witu ni mwihokeku. Ukigua riboti ino neno ni wiguaga ugikenera Ngai no kamenya fiu maya ni mawiko ma Ngai na gutiri undu uratukenia ta Ngai kuhonokania mahinda maria turi haha TV ni andu ni marahonokio ni thakame ya Jesu Kristo na tini tondu wa githiri uyu wa nding'uri ni guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo ti kuhunjia ndikiri muhunjia wega muno no tha cia Ngai gaikurukirira anake na iritu na athuri na atumia na nindirakena ni njire Ngai araturehera moko-ini maitu. Reke inde mwire anake anyu matikura na iritu anyu matikura. Ngai ni arahonokia mbeu njithi na akamihonokia. Waigua na akamihonokia ni mafiu akamihonokia no horo ucio gakorwo uri undu mwega muno. Uguo ni twakenire muno ni aria manyitanire na ithui, aria twari Kawangware, aria mari online, aria mari guku bururi-ini wa Kenya, aria matubuataga na Facebook na ki. Ngai witu amurathime na mwike wega. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo mwamukire ngatho icio na mwamukire kirathimo kia Ngai. Ona brother ya Magiri ni yokire kinjira ni gitagwo brother ya Milka Magiri. Jaba njega muno ina ngoro njari muno. Bwana asifiwe sana. Na hari mwanake ungi tikani kimondo riri tori ni rora hanini no ni ngorora thimu-ini. Bwana asifiwe sana. Andu aria othe mwatumite moime matura-ini maria mumite muri mabururi-ini ma nanja ni mokire na hatire mundu utangeithirie.
Uguo nĩ twageithanirie nao na tũgĩkenanĩra na ngĩkĩmamenya na ndionaga mũndũ rĩmwe ngerigithia. Ũndũ ũcio naguo no wa kũgocerwo Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Na angĩkorwo Roho Mũtheru wa Ngai wĩra-inĩ na nĩ araruta anake na airĩtu, akaruta athuri na atumia, andũ aitũ tũtikae kũhĩngĩcithania makinya wĩra-inĩ ũyũ. Tũtikae kũhĩngĩcithania mĩĩkĩre itũ ya maũndũ. Tũtikae kũhĩngĩcithania nĩgetha kĩrĩa monete Ngai witũ areke gĩtũre thĩinĩ wao. Kĩrĩa maiguĩte Ngai witũ areke gĩtũre thĩinĩ wao. Na ndĩna ũira wa mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrahonokio mũno mũno mũno, nĩ ĩrahonoka mũno mũno. Na ũndũ ũcio ũkangegia, ngoria Ngai tarĩ ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na mũtikangue ũndũ. Ũyũ rĩ, tareke ndue ta mũndũ. Reke ndue ta mũndũ. Ũyũ rĩ, akĩbatiĩ gũkorwo bangi-inĩ. Ũyũ rĩ, akĩbatiĩ gũkorwo njohi-inĩ. No Ngai nĩ amũruta kũrĩa bangi-inĩ, amũruta kũrĩa ndawa-inĩ cia kũrebia. Mwathani arogocwo. Amũruta kũrĩa ũmaraya-inĩ, amũrehe kĩũngano-inĩ, na amũhonokia, amũthara. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai mũno. We hihi no ũhũthie kana wone ta tarĩ ũndũ wa kawaida, no harĩ niĩ ngoro-inĩ ĩno yakwa nĩ kĩama. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩama mbeũ njĩthĩ kũhonoka. Ta rĩu thimũ-inĩ andũ arĩa tũhoete nao maranjĩra niĩ nyuaga ndawa cia kũrebia, niĩ nyuaga indo itarĩ njega, hoera honoke. Nginya ũkarora ũkamba gweterera wone kana mũndũ ũyũ e serious. Ũkarora ũkona na nĩma. Ona mwandĩkĩre wa message ĩno ũgĩthoma rĩtwa rĩu na thimũ ũkaiguaga ngoro-inĩ yaku nĩ gũkena ĩrakena. Ngai witũ nĩ arathiĩ na mbere na kũhonokania, na nĩ arathara mbeũ njĩthĩ na nĩ amĩtharĩte. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma tũgoce Ngai mũno na twambararie Ngai mũno. Nĩ kuona monete kĩhinga gĩkĩhĩa, na Musa rĩrĩa onire kĩhinga gĩkĩhĩa nĩ gũkuhĩrĩria kuhĩrĩirie, ti kũrorire. Na ndathire akĩnegenaga kũu Mount Sinai akiugaga ũkaimwo na mwaki wa ngoma. Nĩ ataũkirwo akĩmenya ũyũ nĩ Roho Mũtheru wĩ kĩhinga-inĩ gĩkĩ. Ndwarĩ mwaki wa kawaida, ni mwaki wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Agĩkuhĩrĩria kuo agĩkuhĩrĩria ho, na tondũ nĩ Roho Mũtheru warĩ kĩhinga-inĩ kĩu, agĩthikĩrĩria mũgambo, maitho mona, akĩmenya ti kũra ngũra. Nĩ gũkuhĩrĩria thiĩ ngone. No ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgegania mũno. Akĩrwo arute iratũ, matũ makĩigua, akĩambĩrĩria gwathĩka. Ambĩrĩria wathĩki hau, nĩ atwaranire na Ngai wega. Nayo mbeũ njĩthĩ ĩrĩa Ngai atwĩhokeire, angĩkorwo nĩ kuona monete kĩhinga gĩkĩhĩa, angĩkorwo nĩ kũigua maiguĩte mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei Ngai ohore, rekei Ngai ahonokanie, nawe ũrũgame mwanya-inĩ o hau ũrũgamĩte, ũtegũthangania na ũtekũmaka. Ũguo arĩa othe tũhoire thimũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩu, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, Ngai witũ amũririkane na amũhotanĩre. Na rĩmwe nĩ tũriuga mũndũ ũhonokete akoima ndawa-inĩ cia kũrebia, akoima ũrĩu-inĩ, akoima bangi-inĩ, akoima njohi-inĩ, mbeũ njĩthĩ kuma mĩaka 26 nginya 21 hau. Nĩ aingĩ nĩ tũrĩ marehe haha rĩmwe, nĩ kũmaka ũngĩmaka, ariũ na arĩ ithe witũ, na wone nĩ harĩ na wĩra ũrutaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Wone nĩ harĩ na ũndũ wĩkaga, ti ndũrĩ hau o ũguo, wĩ hau ũnyitĩrĩre kĩoneki gĩkĩ nĩgetha kanitha wa Ngai ũthiĩ ũkĩongererekaga na ũthiĩ ũkĩgĩaga na hinya. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũkenete nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa kwĩrutĩra mũthenya wa Friday, na tũgĩkorwo twĩ hamwe na tũkĩnyitanĩra hamwe, na hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu.
no torania wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Nĩ tũrakena nĩ tondũ ona ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩratwĩra nĩ tũkenagio nĩ Theophilus, ona kũrĩ mwe wanjĩrire niĩ ona ndiguaga Gĩkũyũ onake no ndĩ Mũgĩkũyũ na ndiahotaga kwaria kiugo gĩa Gĩkũyũ, no ũmũthĩ ndĩrathoma Biblia ya Gĩkũyũ ngaigua kiugo na Gĩkũyũ, na ndĩrathire ũndũ ũrĩa ũratũmire njĩtĩkie nĩ njũĩ Gĩkũyũ atĩ arathire ararĩria cũcũ wao Gĩkũyũ ũndũ ũcio ũratheketie mũno. Ndĩrathire gwa cũcũ ndamwarĩirie Gĩkũyũ, ndamwĩra nĩoka na nĩ mũhonokie. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ndamwarĩirie Gĩkũyũ ona no wĩcirie nĩ tene, no ũndũ ũcio kamũkenia mũno tondũ rĩu erutĩte Gĩkũyũ na Biblia na gũthikĩrĩria nyĩmbo ciakwa cia Reverend, kiugo kĩa Ngai kĩa Reverend kĩrĩa heanaga rũcinĩ na mahoya ma hwainĩ na ma rũcinĩ. So ũguo gĩkwa nĩ arathiĩ akarĩrie cũcũ wao Gĩkũyũ na akamwĩra cũcũ nĩ arahonokire rĩ, cũcũ nĩ arahonokire. Akamũria cũcũ wao akĩmũria atĩ nũ ũrahonokire? Niĩ nĩ arahonokire biũ rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no mũtugi. Ũndũ ũcio kĩrĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai. Nĩ ciama irĩkũ ingĩ andũ a Ngai twetagĩrĩra? Ka kũrĩ ũndũ mwega ta kũhonokerio ciana nĩ Mwathani? Ka kũrĩ ũndũ mwega ta kũhonokerio anake aitũ nĩ Ngai? Ka kũrĩ ũndũ mwega ta kũhonokerio airĩtu aitũ, mami witũ makahonoka, guka makahonoka? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo ndũkone ta ũrutaga wĩra wa tũhũ, ũrutĩte wĩra mũritũ mũno. Ona ũkĩruta ciringi yaku gũ-support kiugo gĩkĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩ goro mũno, gũtheremia gospel nĩ ũndũ ũmwe wĩ mahitaji ma goro mũno. Ndũkanarute wĩna ruo ngoro na ndũkanaigue thĩna. Niĩ ona ingĩkũhoera wongererwo nĩgetha wongerere. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ Ngai nĩekĩte maũndũ manene. Ũguo nĩ tũkenetio nĩ inyuĩ na Ngai witũ amũrathime. Ona we ũrarora ciana ciaku kona irakoma mũtaro, no ũmũthĩ nĩ ndagĩka-inĩ ĩno nĩ mekuma mũtaro-inĩ ũcio. Ona we ũrarora ciana ciaku ũkona ta matarĩ na njĩra, mena njĩra, ĩtĩkia mena njĩra, ĩtĩkia ciana icio ciĩna njĩra. Na tareke ngwĩre ndũkanatumũre kanua ga kũruma mwana, oneka atĩ ona akũrakaria atĩa, ndũkanamũtindĩkĩrĩrie kĩara-inĩ kĩu aikĩtio nĩ Saitani na irumi ciaku, tondũ irumi cia Saitani ũthamaki-inĩ wa nduma nĩ ikonfirmagwo ihenya gũkĩra kĩrumi kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo korwo no kũhotekeke ona thina tũcĩra tũtaragũkenia tiga kũmũthinĩkania. Kĩara-inĩ kĩu arĩ ũrona kĩa ũici, kĩara-inĩ kĩu arĩ ũrona kĩa bangi, kĩara-inĩ kĩu mwana ũcio arĩ ũrona kĩa ũrebi wa mĩthemba yothe. Tiga kũmuongerera ciugo, tiga kũmuongerera ciugo kĩmwĩraga ndeciragia, tondũ we nĩwe wamũciarire na ũkĩmũciara we nĩwe ciragia, ũguo meciria maku nĩ magima. Ũguo na mwana ũcio na meciria magima ta maku. Ũrore na mĩaka igana wĩcokie na thutha we wĩna mĩaka ĩyo wekaga atĩa? Watokorwo warĩ mũru. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ mũthinĩkĩrĩrie ciugo njega, ciugo cia gũtũũria muoyo, ciugo cia kũnyitĩrĩra, ciugo itarĩ cia gũthinĩkĩrĩria na kũhatĩrĩria na kũũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Anake aya nĩ aitũ, airĩtu aya nĩ aitũ, no nginya tũmanyitĩrĩre na no nginya tũtigĩrĩre onao nĩ marũgama wega na nĩ marĩhunjia, nĩ marĩhunjia. Tũrũ harĩ mũranjũrithia atĩrĩrĩ, kwambagĩrĩria kũhunjia atĩa? Nena mĩaka 20 ngwĩka atĩa nyambĩrĩrie kũhunjia? Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrenda kũhunjia, niĩ ndĩrenda kũhunjia Ngai, ndirĩ ndũngĩ ndĩrenda. Mwana ũcio ngĩmuonithia atĩ kũhunjia kwĩ hinya,
ni wamuraga mwire ni undu wi raithi muno. Bwana asifiwe sana. Na ni undu muhuthu muno, na ni undu uria ngoro yake yiririirie. Ona ungihingiriria kioneki giki ugaconoka muno rucio. Ona aria moragaga cioneki cia andu cia kuhunjia cia uini maconokaga muno, tondu mbeu iyo to ni ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Uira wa ma no iriumirira handu hangi, no iriumirira handu hangi. Ngai witu ni mwihokeku. Mundu akuria njira tiga kumuhitithia, tondu maandiko ni maregete. Bwana asifiwe sana. Tariu hari muiritu ngiranjuririe atiriri, ni ngona ngihota kuhoya, ni ngona ngihota kurugama uguo ngahoya ndi nyiki, kana ngahoera na irio mucii we. Yes, ni mutwarithi kahora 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 kahora. Na Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ni njui Ngai witu ni egutucenjeria ciana, na ni ekugarura ciana citu cia anake na cia airitu. Aciari itu no mekugarurwo ni Ngai na ni mekuhonoka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni egwika undu. Ngai witu amurathime muno muno muno, na nindakena ni tondu wa gukiamukira ngatho ciakwa cia muthenya wa Friday. Sade naguo ni kwagiire na thigithigi nyingi cia internet, ukigio no githondeku. Saitani ni muoya rio wira-ini, na ni wega kuhoyaga muno, na tukahoera TV ino itu tone TV itu, na mugatuhoera muno mugaturirikana muno na mugatuhoera na ngoro ya wendo no ni ngwiraga ukahoya ukiumukanagia ciugo iraiguika sawa sawa, na ndukoige ndungata icio ugo cio John Githiri na Rachel Wangari. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Nituthiite wega na nituthomete wega muno ibuku ria kuguririo, no ibuku riri Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu atuhotanire, tondu ona kuria Kawangware kuri andu mokire makiheherera mari andu atatu mari ana makijira ni wona uguo turi ithuĩ turi a kanitha wa Perigamo, na tuoka gukuria atiriri ni ugutuohora tume Perigamo nigetha tucoke tuthii tucokie wabici. Ni chairman, uyu niwe CRD, uyu niwe secretary, ucio ungi ni muigi wa kigina, mokite othe mariana mokite mariana. No riu ri ithuĩ tutinahota gukira tondu toyo uyu CRD ni muru muno, ndahithagirira haria turathire ni araririe na roiga ciugo iria roigire, na ni njui me mitambo-ini na murogitirwo ni Ngai tondu matua mangi muratua ni matua maritu. Na gwiciragia uhoro wa mundu akiohorwo kioho aturite ohetwo miaka 60 kana 70, uriaga kioho-ini kiu, unyuaga kioho-ini kiu, wihumbaga kioho-ini kiu, no ndumenyaga ni kioho. Uturite wi ngombo njohore, turia ndana mutariria ngamwira ona arimi bururi wa Kenya ni manakorwo me ngombo njohore, ni ngombo no ni njohore, tondu ngira tuindo turia twega tumakorofia turia twega nituo tupakagwo tugatumona kuria kwa Ellen Mucene, tugatumona kuria kwa Charles Wanyoike, tugatumona kuria kungi kwa Muguti. Wi ngombo ya itunda riu no wi muohore tondu riria riega ndungiria. Bwana asifiwe sana. Uguo noguo thi ya kiroho ihana na etari, twi ngombo njohe no tutiui. Ino ti njohore, ino ni ngombo njohe no ndiui.
Ugikiara mundu ni muohe ni dini ya muthemba fulani ai na nikuwa kurire nikuwa gimarire nikuwa higiire nikuwa hikanirie uguo aciarirwo mehia-ini akagimarira mehia-ini akahikaniria mehia-ini agaciarira mehia-ini uguo mehia ni murata no ndoi. Bwana asifiwe sana. Ndoi ni wati munene muno. Ni muwe Ngai ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Ngai ndatũraga nyũmba icio ciakĩtwo na moko ma andũ. Ngai witũ ũrĩa tũraria ũhoro wake ndarĩ handũ atangĩkwamũrĩra na ndũkahenio nĩ mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Tondũ nĩ ndĩronire nyongerere rĩrĩ kaũndũ kanini ka Perigamo kwĩ mũndũ ũroririe atĩrĩrĩ na nĩ kĩũria kĩrĩa na nĩkĩ nĩ kũhunjagio na gũkahoywo na andũ tũkona makĩrĩra. No kaiguaga mũndũ ũcio ũrahoithia rĩ ena roho wa Ngai nĩ athengio hau. Thĩinĩ wa gĩthaka rĩ gwakĩrĩ mĩtĩ yarĩ mĩingĩ mũno. No mũtĩ ũrĩa Ngai witũ athurire akĩharũrũkia roho mũtheru nĩgethete Musa kũu nĩkuo amwamũrĩire gĩthaka-inĩ kĩu. Na nĩruo ũkĩamũrwo gatagatĩ-inĩ ka Perigamo no ũgacomoka ũguo ũgakorwo wĩ muoyo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Atĩ na rĩu nĩ ũtũraga katakĩrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ti ũndũ mũhũthũ nĩ ũndũ mũritũ. No tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ ũguũragia maũndũ na Ngai wĩkaga maũndũ manene ariũ na arĩ ithe witũ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũtũrĩtie gĩthaka na nĩwe Ngai ũrĩa ũratũma tumĩre na tuohorwo tondũ twĩ ngombo njohe ũhoro-inĩ wa Ngai. Na ndini nĩ ndaimono nditũ mũno tondũ ũndini ũtangĩrutwo thĩinĩ waku na wĩrute thĩinĩ waguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũruta no roho mũtheru wa Ngai wiki na kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atuohore kũrĩa tuohetwo ũndini-inĩ. Nĩ tuohirwo nĩ nyũmba cia maturubarĩ meciria-inĩ maitũ. Nĩ tuohirwo nĩ nyũmba cia mabati ta iria twakaga kanitha wa Theophilus meciria-inĩ maitũ. Tũkonaga Ngai te mabati-inĩ macio. Nĩ tuohirwo nĩ makanitha makĩtwo cigicagi na magathondekwo ũndũ mũthaka mũno tũkona Ngai te kũu. No maandĩko maroiga Ngai ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie wĩmenye na wĩtaũkwo. No menye mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai na nĩwe bataranĩtie ĩkaingĩra ikenero. Wahota gũkaga kũingĩra ikenero nĩ tondũ wa mĩcumarĩ ya kanitha na mabati ma kanitha na mbaũ cia kanitha. Tondũ we ũĩ kanitha nĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ũkombo mũritũ andũ makoretwo me thĩinĩ waguo na nĩ kĩoho kĩnene na kĩritũ andũ makoretwo me thĩinĩ wakĩo. No ngĩthiĩ kũmera no makũrage ihinda rĩtarĩ ikinyu. Tondũ matirĩ ũndũ ũngĩ moĩ kwanja nĩ Ngai wao rathaka nake. Bwana asifiwe sana. No wendi wakwa nĩ andũ mohorwo moime ũkombo-inĩ memenye na metaũkwo. Na tũtige kũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame atĩ tondũ nĩ athungu, atĩ tondũ nĩ aceke, atĩ tondũ nĩo maceamani ũinamĩrĩre Ngai mũtũra muoyo ũtegwĩtigĩra. Na tũtige kanitha kũinamĩrĩra itonga atĩ tondũ nĩcio iragũra macini cia goro na itĩ cia kanitha. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ona magongona ũkĩrutĩrwo magongona nĩ mahũthire
as long as wina mbia. Ndũngĩũrio mũno ona kwa mũndũ ũtarĩkĩtie kĩrathi ti ũrirũ procedure iria ikĩrũmagĩrĩrwo ndingĩciririkana niĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. As long as nĩ warĩkia maruta. Twaihũrirwo nĩ meciria ma development thĩinĩ wa mĩtwe-inĩ itũ wĩra-inĩ wa Ngai handũ ha meciria ma Roho Mũtheru. Kanitha ũkĩagaratha. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ twanyitanĩra. Thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ twakuire gũita mahiga kanitha-inĩ, tũgĩkua gũita kũrehe mabati kanitha-inĩ, tũkĩaga gũkua gakenge. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa tũkuĩte nĩ project cia kanitha. No ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkũhunjia tũtikoragwo na ũhoro ũcio. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona kanitha-inĩ kwanyu na gwitũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkuo kĩingĩ nĩ matangatho. Na sana sana ũtare matangatho nĩ maigana na mbeca nĩ maigana. Ũkoraga 75% nĩ matangatho ma mbeca irendekana kũna. Na hĩndĩ ĩyo ithuĩ twaria tũgetwo tũkanitha tũrĩa tũtũ tũkanitha tũkĩte nĩ tondũ wa mbeca. Na nĩguo biũ kwanja tũrĩ gũkũ nĩgetha tũciethe na ithuĩ tũkũgũra meri tũthiĩ tũkĩhunjagia kũrĩa ngumo ĩtangĩkinya. Bwana asifiwe sana. Ta niĩ ndĩcibatarĩte mũno. Angĩkorwo Jesũ we mwenyewe mũrũ kuria tumukiugaga makihiuka makiuria Simeon Peter, we munene wanyu nĩ arutaga igoti kana ndarutaga? Akiuga nĩ arutaga. Jesu akiuria Simeon, nĩ andũ a ũthamaki ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Akĩrwo gĩteng'ere rũĩ tondũ indo cia Ngai witũ ci handũ hothe. Indo cia Ngai nĩ watho ũrutagwo. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩkũrute ũrute. Ũtiganu wakwa na kũu nĩ ũcio. Watho ugĩte atĩrĩrĩ, no nginya o mũmemba arute 1,000. Na kuo gũkũ woka ngakwĩra atĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, kũheana nĩ kwega. Wohorwo rĩ, heana. Bwana asifiwe sana. Warathimwo rĩ, rathimana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwega. Thĩinĩ wa kĩoho kĩrĩa andũ mohetwo ndĩrokire kũrealize nĩ kĩoho kĩnene mũno. Na nĩ kĩoho kĩna mbuĩ cia white. Nĩ kĩoho atĩ no ngĩruta thakame ũguo nĩ ona mũndũ ũcio nĩ muohe. No rĩa waigua no mararĩra maithori nĩ tondũ wa kuona woika kota ngĩteithia andũ othe matuĩke anyui ya bangi. Ĩno akĩrĩ mirioni ya bangi ĩno. Ĩno akĩrĩ mirioni ya ndawa cia kũrebia. Na andũ agoka na tũrĩthũ na tũsanitary towel akahe airĩtu anyu na anake anyu nĩ ndika nĩ maheagwo tũboxa niĩ ndiũĩ. Ũkona nĩ mwaheo no akĩrora okire kũhurunja roho wa wendia wa bangi thukuru. Ararora ũguo akarĩra. Ngai aya nĩ anake atĩ thukuru ĩno ina mũrĩ arathima atĩ mũrĩ ciana cigana? Tũrĩ anake 600. Eka mathabu ma anake 600.
Hallelujah. Akaimagine angĩhota kũma capture the meciria mao amaikie kĩondo-inĩ kĩa bangi. Bwana asifiwe sana. Amaikie kĩondo-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia akona nĩ atonga. Akarũthĩrĩria ũguo agathiĩ kwa airĩtu. Kwĩhũi thikũ ĩno nĩ ndathime. Atĩ mwĩna ciana cigana cia airĩtu? Nĩ mũkũbatara nginya mathukuru mũkamenyaga nĩa maracerera ciana. Nĩ mũkũbatara. Tondũ roho wa lesbianism ũrahurunjwo kuma na nja. Roho wa gayism ũrahurunjwo kuma na nja. Roho wa kwendia njohi no rĩu wa mĩthemba ũrahurunjwo kuma na nja. Bwana asifiwe sana. Ũkonaga ndoka kũu handũ ha gwĩciria ũrĩa ingĩikia ciana ici gatarũ-inĩ ka wĩra wa Ngai. Ndĩramerirĩria na ndĩramenda marĩ bangi-inĩ nĩgetha biacara yakwa ya bangi ndĩkarũgame. Na ngetha mũndũ ũrĩa ũrĩrũgamagĩrĩra side ĩyo. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Arĩa marĩ na mathukuru na arĩa marũgamagĩrĩra mathukuru mũthikĩrĩrie na mũigue. Menyagai nĩ amũretera ciana ona hĩndĩ ya CU na maũndũ marĩa mangĩ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maroka makerirĩria airĩtu acio othe gũkorwo me lesbian. No we ndũĩ. Ũrona mũndũ mwega wĩna skati ndaihu ya 6 pieces na fish, design ya fish harĩa, na roka hau na kiugo kĩa Perigamo etwĩte wa Ngai no wa Perigamo, oka kũhurunja roho wa lesbianism, oka kũhurunja roho wa gayism. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na teithie nginya ciana citũ. Ũkombo wambĩrĩria hau. Na nĩkĩonaga andũ nĩ marĩ na maspirit ma gũtũma mendũ. Atĩ kwa iguĩka ng'ania nĩ rathiĩ thukuru. Ũgakoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Gwakwa ciana na itirakoma irarara ikĩrota nake. Na rĩngĩ nĩ mũhoi wa Saitani. Nikirona Ngai akĩhinga ikundi nyingĩ cia comedians na magĩthengia orodha-inĩ. Tondũ nĩ makorwo makĩ-brainwash ciana citũ. No Ngai ũroruta wĩra. Niĩ nĩwe ndigĩire ũrute wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi. Ũkona kana kanini ka form 1 karenda gũkobia gĩthiri ũrĩa ekaga. No gĩthiri ũyũ ũrakobia ũrĩ atungataga Ngai ũrĩkũ? Atungataga Ngai ũrĩkũ? Nĩ Ngai ũrĩkũ ndiratungata? Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩaga kũmwĩra wa kũigua nĩ aigue na niĩ ndiramwĩtigĩra. Haiya. Sawa sawa. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ciana ici ikambĩrĩria kũingĩrio kombo-inĩ, ikaingĩrio kombo. Ũkonaga ona thukuru na nĩ yacenjia. Tacokia meciria na thutha. Ũrone kuma rĩ wa invite mũndũ fulani. He hĩndĩ ĩmwe ndetĩtwo thukuru ĩmwe handũ. No ndetĩtwo tondũ nĩ gũkĩrĩ twana twagĩthomithagia kuo. Tũgĩgĩtuĩka nĩ tũgũtũngana nĩgetha aciari a form 1 rĩ magĩthura ũrĩa magĩthuragwo.
mwalimu okire na watho principal o gikundi harĩ ciana cia form 1 mathuragwo kĩ metagwo matũ mapie niĩ ndiũĩ ndingĩririkana arĩa megũkĩrũgamĩra ciana agĩtwĩra wa mbere mũmenyerere mũno mũtigathure andũ ahoi Ngai gũkũ tondũ nĩmathũkĩtie kanitha ũyũ nĩmandarora na kanitha nĩmathũkĩtie thukuru ũyũ kĩamba ngĩthitũka ngĩrora kũrĩa ndĩ ngĩona ĩndĩ gwitũ Kĩambu Gĩthũngũri kaĩ ndĩkũ akiuga harĩ andũ marokire gũkũ kũhoya ngĩmwĩra mwarimũ tathikĩrĩria gũkũ batara mahoya maingĩ tondũ nĩwe ũtongoretie andũ ũhoi-inĩ wa ngoma na ndakũruta gũkũ ũhũrwo transfer as long as ndĩ gũkũ hatũtakana wewe hapa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩma ndaikari PTA ya nĩweka nĩ rĩtwa rĩu ngwethaga ndarĩ chairman wa PTA tũkĩamba kũheo rũtha watho nĩ principal na ndaninire wiki inya atahũrĩtwo transfer as long as I'm here tũtingĩthamaka nawe ni na Ngai ũcio ũraria ũhoro wake tiwe niĩ ndungataga aciari makĩmaka tondũ ndaragĩrio nĩ mũtumia ũtaragĩrio no tahutĩkaga wa mbere nĩ mũtongu biũ wa kerĩ nĩ mũthaka biũ nĩ ehakanĩtie biũ Wanja na Wanjirũ matũ na Njane gũkũ kana ndũmenyaga ĩno ĩtagwo Njane lipstick nĩ ya Njane no nginya ũcane nĩgetha Njane akuona rĩ nĩ hakuci wĩihũrĩrie sawa sawa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngĩmwĩra it is not like that akĩnjĩra nĩ ũnjũĩ ngĩmwa nĩ ngũĩ na nĩ njũĩ ngumo yaku ndũhutĩkaga onawe ndũnjũĩ but I'm here as long as I'm here tũtikũrũmĩrĩra ngai ciaku na ici ciana ciothe gũtirĩ ũgũkua he we takĩnjĩra kana mũcemanio ũcio nĩ ũgwĩkĩka na nĩ mũcemanio wa mbere form 1 PTA mũciari wa form 1 agĩũka kũng'athĩria principal. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ athomire na akĩrĩkia. Rĩu na nderagwo nĩ atigire wĩra. O kũrĩa athire na rejection. Tondũ nĩ kũrĩ arimũ matarĩ ega. Nĩ kũrĩ arimũ etigĩri Ngai. Ene mathukuru na andũ athaithi Ngai. Na no kũrĩ mekuo matarĩ hoi Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga guoya. Wacha guoga. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno ĩtagwo Njane. Reke Njane haha ĩ. Njane kana Njane nĩ egũkĩnyona ĩ. Ũgacoka ithe tiguo thiaga. Ke Njane haha ĩ. Njane kana Njane nĩ egũkĩnyona ĩ. Anyona ndamũhutithia na gaka gakwa. Ndekwĩrisa. Ekũngũrĩra mũgũnda. Angũrĩre ngari. Amen wapendwa. Mwathani arogocwo. Twambe tũheo rwĩmbo. Tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Kamũra-inĩ ka 18.
kinyarire koitari kirigiriro ya gutura muoyo ujoyo kijoyai tana kurumana no kidiririra gotiri mawamana joya igoro yede mufashanie wana direrera gotiri mawakwa wana jarereria ona itare kuhe amokero hoshia gokera gitio wikite manene boringi washama ekwedi uragia ekiwanyedeire darora githomo yedia kinyaneirie tiatene uthaka ona ngumo ndiare muoya ni woyaga ngai uthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩra wana joya igũrũ gĩthĩ mũbacanie wana ndirĩrĩra gũtirĩ mawakwa wana njarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wana joya igũrũ gĩthĩ mũbacanie wana ndirĩrĩra gũtirĩ mawakwa wana njarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tutanaingĩra kiugo-inĩ twambe tũhoere kana keha karetwo Tivani Wambui nderwo karakorora thakame njirũ karoretio Gertrude. Rekei twambe tũhoe na tũneane mwana ũyũ moko-inĩ ma Ngai Tivani Wambui nĩgetha Ngai amũririkane hamwe na Tivani Wambui arĩa angĩ othe arwaru Ngai witũ amaririkane na amahonie. Na tondũ riboti ĩno nĩ yanginyĩrĩra o rĩu ti wega kũmĩigino na tondũ yoka twĩ kĩgongona-inĩ rekei tũririkane mwana ũyũ Tivani Wambui. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ ndaneana Tivani Wambui moko-inĩ maku. Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri ndarigicĩria mwana ũyũ na mwaki wa Roho Mũtheru ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ndaregana na ataki ĩno ya ndaimono ndaregana na thĩna ũyũ wa shaitani na ndaũcokia thĩinĩ wa kũrĩa umĩte. Ndetĩkia wĩ Ngai wohoraga ohora mwana ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũhonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũtoranĩrie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Hamwe na Tivani Wambui nĩ kũrĩ angĩ arwaru me mathibitarĩ-inĩ angĩ arwaru marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku arĩa arwaru. Na tondũ nĩ ũrĩ thayũ ũheanaga reke thayũ wonekane igũrũ rĩa ndungata ici. Nĩ njũĩ nĩ ũkũhonania nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũkũhonokania nĩ tondũ wĩ Ngai. Ikuũ ciothe iria irathĩrĩrio ũtũũro-inĩ witũ nĩ shaitani nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaregana na ikuũ ciothe cia ndaimono, twaregana na mĩrimũ yothe ya shaitani, twetĩkia hinya wa Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũgũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kũhona igũrũ rĩa Tivani Wambui na igũrũ rĩa andũ arĩa angĩ othe arwaru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge
Amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah du hotago. Yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie. Nenemeto. Oh, hallelujah. Jehovah du hotago. Yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Munene waita. Niwende hokera. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Munene waita. Niwende hokera. Kiugo kiroiga. Gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara ndwira mbareno negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kwehokera mothe chama yaita tuhotagwo Ngai ugite na uge waku thu ingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto
ngacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo na mwike wega na nĩ wega nĩ tondũ wa nyĩmbo icio twaigua na nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo twahoera Tivani wa Moi Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ ekũmũririkana na amũhonie. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ na nĩ twathomire thĩinĩ wa Isaia na tũkĩigua maũndũ marĩa twaiguire na tũgĩgĩtiga guoya mũingĩ. Ngwĩciria nĩ mwaririkana tũkĩhorohia na ibuku rĩa Isaia 62 na tũkĩrĩthoma rĩothe, na nĩ harĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩ twathoma Isaia nĩ ndigire kũigua tondũ mũnjĩraga ũrĩa mũraigua na ũrĩa mũhana, nĩ ndigire kũigua mũtwe wakwa ki na kũmaka. Ndona ũguo hena itua rĩngĩ ingĩtua rĩega na irũmu rĩa gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai witũ nĩ egũkuohora na nĩ ekũnjohora na nĩ ekuohora andũ ake, na tũrĩohore, rekei tũikare mũgambo-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na no kũrĩ andũ makomentire mũno no horo ũcio ibuku rĩu rĩa Isaia, na andũ makiuga nĩ mahorerwo mũno nĩ tondũ nĩ monire njĩra. Ngwĩraga ona kũngĩgĩa nduma nene no kũrĩkĩa, thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene. Bwana asifiwe sana. Na no twahutirie hanini ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũguũrĩrio igĩrĩ mũraini wa 18. Tũraingĩra kanitha-inĩ witũ wa kana, na rĩu twĩ haha ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ tũiganĩrĩte na ũhoro ũcio wa Perigamo tondũ nĩ mũingĩ mũno. Ndĩrarorire list ya maũndũ marĩa nyandĩkĩte ya Perigamo ngoro-inĩ na meciria-inĩ, na ũmenyo na ũtaũku na ũgĩ ũrĩa Ngai ahete, na Ngai ũndongorie na ũndeithie maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrona nĩ nyingĩ mũno, no nĩ tũrĩikaraga tũkagweta hanini tukiuga tume kũguũrĩrio 3 na 4 nĩ tũrĩcokaga haha ũhoro wa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ndĩrenda twambĩrĩrie 18. Jose Gatelu wandĩka 19, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2:18, nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Thuatira mwandĩkĩre atĩrĩ,
Uguo niguo oiga mũrũ wa Ngai, ũrĩa wĩ maitho matariĩ ta rũrĩmbĩ rwa mwaki. Bwana asifiwe sana. Na nyarĩrĩ ciake ihuana gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno atĩrĩ. Kĩtũthome kamũraini ka 19 na ga 20. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Ũthikĩrĩrie mũno rĩu twĩ Thuatira. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wendani waku. Bwana asifiwe sana. Ona wĩtĩkio waku. Tathikĩrĩria. Ona ũtungatĩri waku. Ona guo ũkirĩrĩria waku. No tarĩ na maũndũ maigana na ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikirĩte iria cia mbere. Woi, Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũtare nawe rĩu rĩ, tũtiumĩte Perigamo, no kuma haha 18 nginya raini ya reke tuge nginya hihi kũguũrĩrio 4 rĩ, tũkiuga tũrĩkĩrĩrie rĩ, rekei twĩtĩkie nĩ tũgũkorwo tumĩte Perigamo. Sawa sawa, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ mekwĩhiũria na Roho wa Ngai angĩnjĩtĩkĩria na ngĩhotithia ndutane ũrĩa Roho wa Ngai athanĩte na ũrĩa hoire ũndũ ũyũ na ngaiguithĩka thĩinĩ wakwa, tũkũhana tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ tarĩ andũ marekĩrwo thakame. Nĩ ũĩ ũngĩona accident ure mũno rĩ, mũndũ nĩ aheagwo thakame, no thakame ĩyo ti yaku, no ĩkoragwo ĩhana yaku tondũ ĩheanagwo na group, no nĩ cokaga ĩkagĩrĩra mwĩrĩ. Na kũrĩ rĩrĩ o andũ mathũkagĩrwo nĩ gwĩkĩrwo thakame. Ndiũĩ mũno, ndiendaga kwaria ũhoro wa kĩrĩa mũno tondũ ndiũhĩgĩrĩire ona hanini. Ona ndawa iria niĩ ndanathondeka no mĩarubaine ndatherũkĩtie ngĩkĩra gathubu ngĩnyua. Ĩyo noyo njũĩ ndawa ĩrĩa ndĩthondekeire. Ũguo ndirĩ ũndũ njũĩ ũndũ-inĩ ũcio na ndigĩenda kũmũhĩtithia, no nĩ ngĩiguaga nĩ arekĩrirwo thakame, nĩ arokire wega, nĩ arekĩrirwo thakame ĩramũthũkĩra. Ũguo maũndũ macio merĩ nĩ njiguĩte. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ menye tũhana andũ me ICU tondũ biũ biũ nĩ tũrohetwo nĩ kanitha wa Perigamo kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Ũguo ũndũ ũrĩa tũrekĩrwo kahora tũthiĩ ũndũ ũcio wagĩrĩre mwĩrĩ-inĩ ũyũ witũ. Na wagĩrĩra rĩ, kĩrathimo nĩ kũrĩ ithuĩ, kuohorwo nĩ kũrĩ ithuĩ. Rĩu rĩ, nĩ twahũthahũthĩrio hani nĩ kanitha wa Thuatira. Nake mũraika ũyũ rĩ, nĩ acainĩirwo maũndũ mega, motugi na motungata. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũmaingĩra nginya kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Nĩ tũkũingĩra haha, nĩ tũkũingĩra nginya kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũthi kahora, nigetha tũnyite ũhoro wa revelation na tũnyite ũhoro wa kũguũrĩrio. Mũini wa rwĩmbo-inĩ rũrĩa kiuga atĩrĩrĩ, kũguũrĩrio nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ciugo ici theru nĩ ikuona ha kũhurũka twaingĩra thĩinĩ wa Thuatira. Tareke tũcokere kamũraini ka 18 nigetha tũtwarane wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Thuatira mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai. Ũguo ndĩrenda ũnyite haha mũno. Ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai. Mũrũ wa Ngai nũ? Mũrũ wa Ngai nũ? Nĩ Jesu Kristo ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jireh, kwa Ngai thĩ.
kwa muthamaki wa thamaki uria wi maitho uthikiririe ni muru wa Ngai uyu wi maitho matarie taruririmbi rwa mwaki Mwathani arogocwo na nyarire ciake ihana gicango kiria githwe muno atiri ni njui ciiko ciaku haha ndenda unyite ukururire ni njui ciiko ciaku ri ni ciuikaine ona wendani waku tathikiriria namba 3 na nigukwira namba 3 roka witikio niki ona witikio waku no niguo kuhota gugukura ume kigongona-ini kia Perigamo ume kanitha-ini wa Perigamo kuria giti gia Saitani kiri witikio waku haya ucoke ona utungatiri waku no anyita ucoke ona ukiririria waku ona guo ukiririria waku no turatwara na andu a Ngai na ngamenya ati ciiko ciaku cia thutha ni ikirite iria cia mbere hari na mundu umwe wari na mugunda wake akiumira king'ang'a-ini agithii gwetha aruti a wira amwe makiingira thinacara aria angi thaa 2 aria angi thaa 7 aria angi hwaini aria maingirite kiroko ri na aria maingirire thaa 11 na thaa 12 ri marihirwo ndu uyu marihirwo guo niki murimu wa mugunda uyu ri kai atari na tha mundu arute wira ithaa rimwe acoke arihwo mbeca ciganaine na mundu uraruta wira mathaa 12 Bwana asifiwe sana no riri ni hari na kindu gitagwo kiriko na gukiririria na haha ni hari kindu gitagwo kwaga ruitho wage ruitho Bwana asifiwe sana ndiyo kana ni uwi ndiyo na nitukunyita na nitwaririe muno mothe mathaa ma kiugo manyihanyiha no Ngai ario giti-ini tutiugite uru ndiyo kana ni uwi nduka-ini yo muriganitie sine nduka igiri muriganitie nduka ino hinguragwo 6 na we hinguraga 6 uyu no endie milioni na we endie 100,000 no grisi igana ciena Ngai ni gukira milioni ino gukiririria na kwaga ruitho rwa mundu ucio mathaa mothe atinda akiendia mathaa mothe atinda akioha indo agicitumaga Kisii agicitumaga Kericho agicitumaga kuria kungi no nie ndendia ithaa rimwe ciringi 100,000 ndendia ndagika ya mwisho no ndagika ino ya mwisho ri ndendia ciringi 100,000 uria endetie nginya ngamaka tiga ruitho rwa ithaa riria mundu cie wira-ini tondu wagia na ruitho ni ukuigua uru na ni ukuhitukwo na kirathi gia gukiririria ni gigukuhituka kirathi gia gukiririria ni gigukuhituka no menye maandiko ni matwirite thiini ibuku ria Thaburi kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai Mwathani arogocwo uguo gatagati-ini ka maundu mothe maria tureka ni turabatara kwaga ruitho na meciria mathuku na meciria ma kwiyenda mundu wiyendete Bwana asifiwe sana mundu wiyendete atiriri ni githiri uria ukagira thaa 10 Ngai githiri uria ukagira thaa 10 ri ta makokagira tene ahunjie nginya thinacara
acoke githirio ni arithie ingire ningĩ thaa 2 nginya thaa 4. Ini ndirabatara mũcara mũnene, no kĩrĩro nĩ muoyo. Gũtirĩ kĩrĩro kĩngĩ kĩa Ngai gĩkĩrĩte muoyo. Bwana asifiwe sana. Ona iretu acio marahonoka na anake acio marahonoka ũmũthĩ na makoiga Jesu nĩ mwathani. Gũtira makania hunjĩtie mĩaka igana. Gũtira makainia ngereire ruo rũigana atĩa. Thecangĩtwo nĩ mĩtare atĩa. Nĩ ngwethaga gacĩra nigetha andũ aya moke mone kũrĩa mekũingĩra nigetha mambĩrĩrie kũrĩmĩra mũgũnda mwene mũgũnda. Nini fiekire kũndũ gũkũ guothe gwathera rĩu aya mwagaroka kũrĩma. Ndibatie kũigua ruo nĩ kairitu gaka kana kamwanake gaka ka mĩaka 21 karahonokire ira. Jesu agĩũka mũthĩ kaheo muoyo. Kayuyo keheo muoyo na ndĩramũhoire arahonoka arafu ũrenda gekwo atĩ. Githĩ mwene muoyo tiwe mwene gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Githĩ mwene mũgũnda tiwe wahonokania. We ũraturwo nĩkĩ gũkorwo nĩ ũingĩrire tene na wanahunjia mĩaka mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei maũndũ tũmagerekanagie na ũhonokio ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Amen. Mũcara witũ nĩ muoyo wa tene na tene. Wona twatũrio thingu na ũtheru. Na reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ mekĩra thimo kũhĩrĩ nderĩgĩte kũhunjia ũhoro wa Simeon Mũkurene. Ũcio na ndarĩ na habarĩ Jesu nĩ aciarirwo. Nĩguo nderaga kanitha wa Ngai. Ndarĩ na habarĩ atĩ Jesu nĩ aciarirwo. Ona ndarĩ na habarĩ kũndũ kũrathiĩ kwambanwo mũtharaba-inĩ kũu Golgotha. Werĩ mũgũnda akĩrĩma nyeni ciake na terere wake. Akĩigua ndagĩka-inĩ ĩyo mũgambo wa Ngai ũkĩmũkinyĩrĩra, mũkayo mbugĩrĩrio ya mũgomo. Tondũ maandĩko moiga andũ kĩigua andũ kĩrĩndĩ gĩkĩronja makiugĩrĩria magĩthiaga. Ithuĩ ũcio ti mũgomo. Amen. Bwana asifiwe sana. Akiumĩra gũthiĩ kũrora ũguo akĩoneka ũyũ nĩ fresh. Ũyũ ndathiĩte ng'endo ndaihu ta iria ithuĩ tũthiĩte. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Simeon Mũkurene mũnene. Kuga mũtharaba ũyũ akĩoya agĩthiĩ na tondũ nĩ mũthigari narĩ na kĩraũni rĩ. Yes afande. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Bye bye. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Kĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka
nĩkuo ngatũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Irigirĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ibrahimu
mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.